Uyu muini niwe turamurika umuthi thiini wa tabarira ya wathe ti kwiremwo. Nyimbo ciake atungite na njira ya ubaciriri. Cikaino wega na mugambo agekira uria munyoroku biu. Ndurakeiguira. Uyu ni Anne Wairimu Mwaura. Ndina nyimbo nyingi. Rwa mbere ni rwa hindi yo itari na ciana, ni ndakorwo ndakwira uhoro wa itari na ciana. Kiugo kia mwisho nderitwo ndikagia na ciana niguthimwo ni madagitari no githimo kia Ngai matu-ini woi gikionania kiugo kia mwisho kingiuma nako kiugo kia mwisho kingiuma nako arata kiugo kia mwisho kingiuma nako woi eno kiumire kwi Ngai matu-ini. Rugano rwake ni rwa mwanya muno kuona arageire wathe ari mundu mugima. Nie ndaciarirwo wega thiini wa ciana citu turi ciana mugwanja na thiini wa family itu gutiri mwana wina wathe na ndaciarirwo ni mukuru thiini wa family itu giciarirwo itura ria Kimandi kuria Gatanga na githoma oku gĩcoka gĩthoma primary oku ngĩrĩkia wega ndĩ mũirĩtu mwega mũhonoki ndetagwo mwarimu wa Sunday school nginya ndĩ primary na nĩ ndendete Ngai mũno ona thaa ici no ndĩmwendete ndirĩ ndamũtiganĩria BAT ndĩ na charity no ndĩmwendete. In fact ngima hau ngĩthiĩ secondary ngĩkĩrĩkia maũndũ ma secondary niguo baba itu andĩhĩire college gũkũ Nairobi nĩ kwaga kuona nĩkĩo ũrona ndĩ na kamũtĩ gaka niko ritho riakwa ngĩthiĩ ngahutahutia ndahuta rĩu nĩ ndaigua hena kĩndũ nĩ ndarĩ na ga sensor no nĩkathirire yarĩ na sensor. Hihi wathe waku warehirwo nĩkĩ? Wathe wakwa rĩ niĩ nĩguo ngũmwĩraga ndaciarirwo ndĩ mũgima itarĩ handũ no ndoka gũkũ ndahika nĩ ndaikarire gũkũ Kiambu nĩguo ndathire gũkũ county ngĩandĩkwo mũthenya ũmwe ngĩinũka rĩ kĩbranch gĩkiuma igũrũ gĩatemetwo tene no hwainĩ tondũ kwarĩ hwainĩ ngwĩciria nĩ rũhuho ũrĩa rũhuho rũhurutanaga tuthiĩte tũgokete ni I was center ndarĩ gatagatĩ ha mũtumia mwena na ndĩ gatagatĩ kĩbranch gĩgĩũka na tondũ nĩ twakenete nĩ kũinũka nĩ gwĩtwa sign out rĩ ngĩciria kari ũyũ wa ndamũra mwena ũyũ tondũ ndagũthirwo mwena ũyũ ritho rĩrĩ ũrona tarĩ rĩega nĩrĩo ndagũthirwo ngĩgũthwo haha mũtwe no ngwĩciria nĩ ũndũ wa kũguthũka rĩ kahonge gagĩtonya ritho rĩu ritho rĩrĩ hau ritho rĩkĩimba ngĩanji kũrĩo nĩ mũtwe ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩanjia rĩu gũthiĩ thibitarĩ ngĩtwara thibitarĩ nyingĩ mũno. Unfortunately ndagĩtarĩ ũrĩa twathire nake wa Westland agĩthiĩ gũthondeka akiuga atĩ na ritho rĩrĩ nĩona rĩna thakame koguo tũtikwamba gũthondeka rĩrĩ tũthondeke rĩrĩ agĩthiĩ kũrĩthondeka ndaingĩra thieta ngĩmuonaga wega tondũ rĩrĩ tiarĩ na ũru ona hanini niĩ agĩthondeka hau nĩho meci ekĩirwo agĩtinia nerves ciakwa cia ritho rĩrĩ rĩa right. From that day up to date matiri mahingũka no njetereire Ngai. Haya hihi nĩ ũkũgĩa na rĩciria rĩa gũkinyũkia ikinya rĩa kĩwatho? Okay, Simon nĩthiĩte thibitarĩ nyingĩ mũno ngathiĩ Kikuyu ngathiĩ MP Shah ngathiĩ Aga Khan ngathiĩ ndigĩrĩirie kũrĩa ndambire gũthondekerwo INU rĩtagwo ritho nawe kũu nĩkuo ndambĩte gũthondekerwo finally rĩu kũrĩa ndĩrarigĩrĩirie nĩ Bomet na Bomet kũu nĩ kwa maitho peke yake kũu nĩ gwa thũngũ na kwĩ hĩndĩ nderĩtwo nĩ ngũthondekwo magĩre na ti merĩ nĩ rĩrĩ rĩmwe tondũ rĩrĩ rĩa light nĩ nderirwo rĩu nĩ rĩakuire piũ makarora ngareherwo ndagĩtarĩ waku makarora makauga nĩ rĩkuĩte no rĩrĩ nĩrĩo rĩarĩ na high hope
mwakati wa whatever etagwo corona niguo twathire twacokire ginya Bomet na ginya ni twacangirwo ni andu tugithie ginya Bomet no twathi ku ndagitari atwirire ritho riri riu ritingihota guthondekeka tondu na kuu thiini imekuwa detached maugaga ni kurekania koguo ndahota guthie guthondekwo rindehere thina toria riri riarehire thina ati na hutio hakiri riu kinya hau ni ndeigwa ginya guoya in fact Saimo ni ndo agwiciria muno ni tha ici ndina cuma ya dialysis haha ndirekwo dialysis Wednesday and Saturday twice per week na ni urona murigo ucio na ni gwiciria nderirwo ni tondu ni ndeciria muno na gwiciria kuu kwaimanire na maitho maya na gutire mundu goka hunjirie Simon anjire ati hena undu ungi ingika nie ni kwiitikira oguo hana na ngaririkana kwina angi ndonaga kamondo nginya twana interview nake Miria Tieno acio ndanamona wega na maitho maya makwa ngaigua ni andu mathiete makamenyekana bururi mugima ona not even our country Kenya even outside country ni tondu wa kwiitikira tu na maka move on so even me I want to move on until I reach to my destination. Riari igutha rinene muturire-ini wake aya itanoka kugia wathe ndari mundu ndari active muno especially in kanitha kwaya tondu tuonanirie na muthuri wakwa maximum kuni kuo ndari ya Pastor Muiru kuni kuo nake oyaga video kuu kuma hindi yo riu ndahika nona niguo ndandiko na ndi mundu ndirona nie ona bete no bwana Saimo uramiona tia kwiga ndioirwo thigingi uguo ngirwo kuga nie ndekirie hiki undu ndirona muthuri wakwa nake aranyona aciari ake ngamona sister ciakwa ni agiciui uguo koguo ni undu nie ndari na undu mwega kuina ndajiri kuina de primary mucie ngathondeka mucie wakwa wega ngapanga akima wira korone kuria thie kone kwa maximum akima agakora mucie wikarite wega muno ingigucokia ikinya rimwe thutha Saimo ni ciana ici ciakwa Faith na Grace ndaikarire miaka 5 itari ciana koguo ni ndi murathime njitagwo unpresent ni kurathimwo ni Ngai wikara miaka 5 tari mwana ukanyururio gathekererwo ugetwo thata no ni njui kwi Ngai uhinguragia feji riu ende no ndaingira wathe-ini uyu wotumumu ndonire ni feji ingi ninge ndaingira ni ndarutwo ure wa thata ninge ni ndaingira wathe ungi Simon wa utumumu no kwi Ngai uiguaga nie ni njitikitie Ngai muno Simon na ni ndiretikia Ngai angikorwo Batimayo ni amurireire na akimuigua ni ona ni no ndiri hutio ndoro ni Ngai na maya maitho mone onoko ni matinetio nerves no ndiraria Ngai wakwa andirikane onoko ni riri rimwe rihinguke ona kwanora uguo no egucoka eetikie na thie na mbere na muturire wake ni ndari na ndinayo ndigukuhitha ni ndiaiganire no tha ici riu ni njitikite tondu undu mwe ndirekire riria ndirathire Kenya Society for the Bride ni ndiraririo muno ndiraririo kanitha-ini ni atungatiri mutungatiri wakwa ni provost ama canon Mugai wa Anglican haha kanitha Rugongo ni ajaririe muno na agatumaga andu magoka makanjariria kana my aunt uria winaga njiraga Jehova ni wega ni manjaririe muno riu nginya ngiona ordinayo ucio ni thiete uthirite ugathira kinya ngeitikira riu uguo hana Simon ko urokire 2018 2017 2019 hau uguo ndungianyona na ndingienda tuonane tondu nguona ndingumenywo ni andu na kuuja mone ndina wathe riu wathe cio wa kuona ati ndirona ni ndiremenete muno no tha ici ni ndiendete ndiahotete kuruta nyimbo na riu ni hotete kuruta album igire ya Gikuyu na Githweri o album ina nyimbo 5 na no guthie ngathie ngateithiririo ngona haya
kumbe ona nä ndä rakinya kå ndå itangä akinyire ona ndä na maitho aca ndikå hoya nä njå Ngai Simon waigua nä kuma 2016 August nä guo ndagåthirwo na up to date ndirä ndathiä bara kå hoya no Ngai nä atå maga araika like our church Anglican wonaga provost nä atå mana ukona korwo nä atumia a group tari tukorwo na group ya ngegå harä må rä mo ukona nä moka magoka makandehera korwo nä cukari oko må thenya nä gå thiä te kå thå kå ma kana må tu wa ngima twina nyeni nä twatigä rwo tå beca tukona cia kå rä tå twaga na tå tiä rä gä rä ire kwaga koguo ndikwenda kå hoya na nä nderire Ngai ndakanetä kä re Simon witå njoe gä kombe thiä bara ndä mere manjie kå hothera Riu ena wira munene wa gwikira andu hinya na muno aria maragia wathe mari agima. Abere ni kwitikira na kwiyenda tondu reke ngwire bwana Simon ungimena wona wemena ona andu ni megukumena kinya family yanyu ikumene andu othe makumene koguo ria njitikitie ni wambe wiyende na reke ngwire mwiroreri angikorwo fifio ni ugite na wathe ukona no wagia na wathe ona ti muno wa kuona kinya wa wonje tondu na guoko ni kugia wathe kana kugoro kona ni urari ugathie tari q kana kiuria gikorwo gi question mark uinamagirire ugokira ukainamirira gi question mark wiyende mwiroreri no korwo wina mwana kana mutumia kana muthuri wina wathe ningi kwira na ngwaririe wiyende na wende Ngai tondu Ngai niwe ukumbite na agikumba no kigia nginya wathe ucio toguo riu nditikirite ni kumenya ati Ngai ena undu munene wa rucio ira ni rirathirire koguo ira ni rio uraguthirwo kana ira niguo uragire na accident ira niguo uramenirwo no umuthi na rucio kwina undu munene Ngai aragwikira koguo tiga kwimena dinayo eheria ndugathikiririe mari uraigua andu makieria na ku mwiroreri mucii wake ni auhandite wega na ndacokagio na thutha ni wathe wake no go scream ndaugire bu tondu twari thibitari ndaugire bu nene pio nginya andu mokire kundora tondu etikiria atiriri riu ni ngumeno ngona ngumeno ni andu aitu meno ni muthuri meno ni arata aria twari nao thureke ngwire Simon arata no nginya matigane nawe wagia na kawathe ni ukoragwo na uritu munene muno wa aria murari nao mbere tondu ni watuika murigo urituika wa gutinda akunyitite moko kana ukamwira ndaithia agaguteithia umuthi rucio ru rungi nginya ukagatuika murigo he mundu riu iyo niyo ndonire riu nyitani ndikumienda ndikwenda guthumbura andu ringi ni kuona maurehura ureta mundu ukaundeithia hana ukona ni wa muthumbura on the other hand nie ni njuragite ikombe nyingi muno Simon ngoraga thani kinya ifuyo riginya hau niho ndonire riu mani ngumeno ni muthuri wakwa ni ndwikire kigio o ndatwe kuigirira kiria gikombe ni ndanina cai ndatwe kuigirira gikombe gikaringa thi gigatuka thani ringi ni thani nguriaga ndatwe kuigirira metha-ini ikaringa thi igatuka no ni njitikitie kwi Ngai tondu kuma ndathie cukuru riu ni thiete ngathomithie mobility and orientation and mobility thaici ni ndirahota ngoya okorwo ni nguo tukahura nguo na ciana ngamera ndorerai kana ni athera okorwo ni indo ngoya ngathambia ngaciithambia icio ni ngumenya ona akinungira thabuni ni ukuigua Simon ucio no akamuka na ni ukuigua tondu he undu uhutagia ukaigua giki kena giko thiini kana thaburia ina mikoro ya ngima ugagikioaga sugua ugathugua ngona at least kuria ndiratigite kana miaka iyo ndireonaga maundu ni marathi magicokaga normal tondu riu ni nditikirite na ngahota guthie ngika okorwo ni waru njoyaga waru ngathiga okorwo ni mboga ngoya ngahota nginya na kuruga twina aya ona itari na mwire na iretu awira aranjira ena kioneki kinene ma muturire-ini wake niguo ndina kioneki nie ni ndiretikia ati Ngai ni ekundeithia mbie tugukorwo itari na maitho Simon nie ndiretikia muturire wakwa ti haha uri na ti ho ukinyite
one ndaugite ingikaheo ciana no nyende kuiga thukuru kana ka environment ka children's home na njugaga Ngai angindathima ahe mbeca ingiga ciana ka thukuru kana ka home ka children's home ndimonage ona itari na maitho maya magoka makanjita mam kana makanjita auntie whichever the name ndimere kwina uturongi ndathoma ningihoya nokone like our county magenyita majikire ona kana madore o secretary ni tondu yo ni kindu ndari nayo ya my passion ni ndemiendete muno na ni joy Ngai gutire thomia toy ni ahinguraga mirango minene na no hinguke murango tosi nima ati wathe ni hakwa titikitie wathe tikwira ni thiaga ngahunjia makanitha-ini ngathie ngaheana kiugo na gutarana no ndaranaga na ni nyonete Ngai ni nginyukithitie in fact hau tio ndari saimodia ndiendete maundu macio no ndagia na wathe ngimenya kumbe mundu angienda ona waririe umati wigana atia andu ni megwitikira na mone wathe tikwiremu rugano rwa Wairimu Mwaura kuuma Kiambu tauni ni wira muiganu kona ati wathe tikwiremu. Jetagwo Simon Kibe.